kwerwo atia icio nĩ mũgambi wa Cutex kuma wahakagio tũgũthondeka ndĩramathondeka reke njikie erĩ thĩinĩ Njeri Mbemba Jeff Baba yao na thũ ya ngoma kũrĩa Ngorano tũkwaria tembe mbioka wekire wĩira atĩ nĩngwendete hingo kĩengĩ imokaga ũtukũ guka wa Nairobi rĩu mũthenya ũmwe makĩaria kaũndũ maragĩrĩria ngĩhũra thimũ ndarĩ na kangĩ we niko karathukirio nĩ mwĩrĩ karagwa karakua karathukirio nĩ mwĩrĩ mwana witũ no nĩngũgĩetha kangĩ kanini tondũ ici nĩũramenya nĩ ciikaga atĩ cigĩthiaga ikathira mwaki kau nĩko ndĩrahũthagĩra rĩu ndahũra ngĩhũra rĩrĩa kĩengĩ yoire ngĩigua wega mũno ndaiguĩka mĩtambo-inĩ mwana witũ ngĩkena nĩ nginya njũkĩrie andũ ndĩmere ndaiguĩka mĩtambo-inĩ rĩu kuma hingo ĩyo ngĩambĩrĩria ũcambĩki rĩu hingo ĩyo ndiakĩnaga smartphone rĩu ndagĩa smartphone rĩu nĩ gũthaka na social media Facebook wahota kũngora rĩngĩ haha ũguo nĩ customer ndĩrathondeka mathaa nĩ makinya hena mũndũ aingĩra ngoya gathimũ hau ngakaiga ho ũguo ngĩmũthondekaga rĩu nĩwona acio mekuo ngathiĩ o Kameme FM Kenya official ngamba ngandĩka present makĩingĩra ũguo ngandĩka present me hakuhĩ gũthoma ngandĩka present ĩngĩ nĩ ngũthoma rĩu andũ rĩu maigua mũgambi wa Cutex ona nĩkĩo ngĩte customer mwana witũ nĩ rĩtwa ĩni ũcambĩki nĩ ũrĩhaga andũ nĩkuo monaga tarĩ gũte rĩu niĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩragwetwo customer agoka akanjĩra na nĩngũiguire wagwetwo ngamenya nĩguo Ngai ekaga reke ngwĩkĩre mũgathĩ nĩgetha wawona konaga mbica yakwa akiri-inĩ ciaku ngũkĩra kĩroko ndũng'ũ wa ngeci makĩingĩra TV-inĩ ndĩ hau nyambe njĩtĩke kũrĩa gatonye na ũrĩa na kĩengei na rĩndia makĩingĩra WhatsApp nyambe njuke present na earphone matu tondũ rĩu no nginya thikĩrĩrie kuma mwena ũyũ arabu thikĩrĩrie rĩngĩ nĩgetha ndigathumbũre aya angĩ me gũkũ nao matikakĩigue tarĩ inegene itenambĩrĩria gũkũ nĩ gũthiũrũrũka ndathiũrũrũkaga ndambagia Thagana rũciũ ũmũthĩ ndĩ Thagana rũciũ ndĩ Kagio ngathiĩ Kutus ngathiĩ Mwea gũthiũrũrũka ũguo Makutano gũthiũrũrũka Cutex ĩni rĩu ndakĩũĩkaine gũkũ guothe mũgambi ga Cutex thaa ici nĩ kwega tondũ nĩ tũrahũthĩra maũndũ maingĩ no tũhũthĩre social media ũhũthĩre gathimũ karĩa maũndũ nĩ mathiĩte igũrũ rĩu ta nĩwaigua ndambĩrĩirie na karĩa karathukirio nĩ mwĩrĩ karĩa gakũhihinya rĩu thaa ici nĩwona rĩu ndigĩtwo na gaka rĩu thaa ici ona thimũ ndirahũra mũno ta social media tondũ rĩu ĩno nayo rĩngĩ wahota gũthiĩ ningĩ kũhũra customer aha no rĩu Facebook no ona yambaga kwandĩka handũ ũgakopy wakinya harĩa no gũ-paste ũgathiĩ na mbere ndĩ mũini tũgũthithĩrie tondũ ndikwenda tuge wĩ mũini na hena rũndũ ndĩrarutire wĩragwo nyonaga ta ingĩkua nyama iria twarĩire ciarĩ cia tũturu ndiarĩ na ũhoti wa kũgũra thungura ningĩ nyama ĩyo nĩ waiguire chonjo warĩire ũgĩcũnacũna nginya twara warĩire ũgĩcũnacũna nginya twara inyuothe ngũmũthaitha station tiĩngĩ Kameme TV Kameme FM kũu nĩkuo mũciĩ nocio nĩwe mũgambi wa Cutex kuma gũkũ Kagio Kĩrĩnyaga na ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmenya atinda agĩka atĩa na mũno makĩria ahana atĩa mũtũire tũmũiguaga redio-inĩ na TV-inĩ akĩhũra thimũ ngũthi cia Kameme kuma Kagio kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Njenga Wambui.